Kaingĩ na kaingĩ andũ moĩ wĩ kũhikania nyũmba ĩna mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri Ngai, kũu Ngai ndakaga. Aca, macio nĩ maheni. Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmĩambĩtie kaunti ya Nairobi, tũkaungurania matũra twathiĩ kĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kiambu, itũra rĩũĩkaine ta Gĩtare. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amu he mwanake ũkoretwo wĩyumĩrĩtie na akauga nĩ egũkorwo agĩshare rũgano rwake rwa kĩeha na maithori rwa ũrĩa mother-in-law wake akoretwo akĩmũnyarira. Ta imagine mother-in-law waku akaingĩra mũgũnda waku, akoya tĩri na akambia kũrutĩra magongona ma nduma. Ikara thĩ ũkorwo ũkĩiguĩra rũgano rũrũ. Na mother-in-law ũcio ũrakũrutĩra magongona macio ti mũndũ ũngĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũhekete gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ mũbicobu wĩhokeirwo acirika na makanitha maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. We nĩ ũrĩ weciria mũbicobu no akorwo akĩruta maũndũ ta macio? Ikara thĩ ũkorwo ũkĩiguĩra rũgano rwa kĩeha na maithori. Niĩ ngĩgũtereba ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Twĩre marĩtwa maku na gũkũ tũrĩ nĩkũ? Okay, kwa marĩtwa makwa nĩ Samuel Kĩmani. Itũra rĩrĩ ritũ rĩtagwo Gĩtare. Rĩ thĩinĩ wa Gatũndũ South. Ĩni. Ũciarĩirwo gũkũ? Niĩ gũkũ ndĩrokire ndĩ mũgima. Gũciarwo njiarĩirwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri nĩ mĩrĩmo ĩrĩ kuma rĩu haha. Kũmũthai. Ĩni. Mũciarĩtwo mwĩ ciana cigana hihi? Tũciarĩtwo tũrĩ andũ ana. Na nĩ first born. Yeah. Nokuo ũgũthomera? Ĩĩ, ndathomeire kĩhurĩrio. Ĩĩ, ndathomeire kĩhurĩrio, ngĩthiĩ Gathũgũ, ũguo, ngĩcoka ngĩthiĩ gwetha mĩaramano Nairobi. Niĩ wĩra wakwa wa mbere Nairobi ndonire nĩ wa mũkawa. Nĩ ndirikanaga nĩ mũthuri ũngĩ wakuĩte wa itũra ritũ. Ciana ciake cioka itũra ritũ ĩ, tũkĩgĩa ndũgũ nao matiandigire gĩcagi. Hau nĩho ndoneire ũtheru wa Nairobi. Ĩni. Rĩu we nĩkĩ wekaga mũkawa-inĩ ũcio? Kawaida niĩ ndahetwo wĩra wa store na kũmenya nĩkĩ kĩrabatarania kũgĩrwo thoko. Niĩ ndagĩraga indo Gĩkomba. Na hau nĩho ndamenyire ona niĩ gũthũkũma tondũ ndathiaga Gĩkomba thaa 10 ngĩre nyanya na mboga na indo ciothe cia kũrĩa Gĩkomba, cia kũhũthĩrwo mũkawa-inĩ ũcio. Nĩ ũkũririkana mĩaka ĩyo nĩ 2007. He sewage yakoragwo Gĩkomba Country Bus na harĩa kĩanda nĩ yahũraga mũno. Niĩ kĩroko kĩu ndateng'agĩra ona mbere ya thaa 10 ĩyo, ngamba gũthiĩ gũkua andũ na mũgongo ngamaringia. Sewage yanenehaga ĩgeka atĩ, ngamba gũkua andũ na mũgongo, ndarĩ na hinya, ngakua andũ ngamaringia ũguo ũguo, ngathũkũma ta 300. Ndarĩkia gũthũkũma ũguo ngacoka ngoya indo iria ngũtũmĩtwo, ngatwara mũkawa-inĩ, tondũ mũkawa ũcio ndarĩhagwo ciringi 80 mũthenya. Ĩni, na noho ndakĩrĩaga. O mũndũ aumaga haraihu. Ĩni. Maica ma Nairobi magakũhanĩra atĩa? Maica ma Nairobi ĩ, matiathũkĩire tondũ kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo ũmũthĩ kĩaumanire na Nairobi. Ndaima mũkawa-inĩ ũcio ndarutire kwa ihinda iraihu ĩ, o customer arĩa mokaga kũrĩa mũkawa ũyũ ĩ, nĩ twagĩire ndũgũ na customers. Hau nĩho ndatũnganire na mũthuri ũmwe akoragwo na marori. Na marori maya make ĩ, nĩ makuaga indo kuma Transami harĩa Cabanas, magathiĩ Mombasa kana gũtwara indo Burundi na Rwanda. Rĩu nĩ akoragwo na mathĩna ma management na gwĩkĩra ngari icio, monitoring ya ngari na gwĩkĩra maguta ũguo. Nĩ a request ire ndĩmũrutĩre wĩra ũcio. Ti hau tiho ngũkiuma rĩu wĩra wa mũkawa, ngĩingĩra wĩra wa transport na kũmenya ũhoro wa gũkĩra boda. Ngĩambĩrĩria kũ manage marori ma mũndũ ũcio wetagwo Thuma kwa mĩaka ĩigana ũna, kuma 2008, 2009 hau. Ĩni. Maica mahanaga ũguo. Kuma gwa Thuma ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo guoka mawĩra ma gũthio nja wa bũrũri. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ hĩndĩ ya Obama. Kwarĩ na haro yakoragwo Afghanistan kĩ ũguo ũguo. Ngĩgĩthiĩ gwetha mĩaramano ũguo, ngĩkĩruta. Ona hĩndĩ ĩyo ona andũ a mũciĩ matiũĩ kũrĩa ndĩ. Ngĩcoka. Tondũ nĩ wathiĩ mũrĩmo? Ĩni. Ngĩcoka. No twĩre nĩ kũ hihi wathire? Mũndũ mũndũ athiaga matukũ mau twathiaga Afghanistan. Afghanistan ndaheirwo wĩra wa gwĩkĩra ngari cia jeshi maguta. Ĩni, na ngĩtindĩka na mĩaka igana ũna. Maica ma bũrũri ũcio mahanaga atĩa? Okay, nĩ kwega, no kwarĩ haro, no thĩna wakuo waingĩra ngĩti harĩa waingĩra ĩ, ndũngĩmenya nja wa rũgiri rũu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũikaraga kambĩ, jeshi nĩcio ciaumaga na nja, inyuĩ mũgatigwo. No kwarĩ kwega tondũ after mĩeri 6 nĩ mwaheagwo off, mũgakĩingĩra njeti, mũgakĩigwo Dubai, waiga Dubai ndũgũgĩcoka ũkĩingĩre ndege ya raia. Twaoparĩtaga kijeci. Ĩni. Yeah. Kuma kũu ũcoka nĩwauga nĩwacoka na gũkũ. Ĩĩ. Wacoka na gũkũ maica magũkũhanĩra atĩa? Ndacoka ĩ, nĩ ũndũ wa kũmenyera makari marĩa na gũikarania kĩbiacara ĩ, nĩ ndonire he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ngarũiya, na nĩ endagia nguo harĩa industrial area. Nĩ arĩ na karori, na tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ menyire, hĩndĩ ĩyo ndiamenyete gũtwara ngari, tondũ niĩ ndamenyire gũtwarithia ngari 2014. Harĩa Kampala Road ĩ, niĩ ndaheirwo wĩra bado, thiage na kĩrori kĩa mũndũ ta ikanga. Hau ndaruta wĩra, hau ũguo arĩa moĩ Nairobi Kampala Road ĩ, na nĩho he kambuni ĩrĩa nene ya maĩ ĩ, harĩa mũico he kambuni ĩho ĩtagwo Chorus East Africa, yandiraga na rami. Kũu nĩkuo nakuo ndonire wĩra, ngĩrutaruta kuo, na kũu nĩ kwarĩ na mbeca mũno, tondũ maturamu maya maya maturamu maya ĩ, monorio rami ĩ, matuĩkaga empty. Na kambuni ĩyo tondũ yarĩ ya mũthũngũ ĩ, niĩ ndehoire heagwo maturamu mau, ngakua, mũthũngũ onaga tarĩ gĩko, no niĩ ndathiaga ngamatemanga, ndamarũnga ĩ, ngamendia Gĩkomba na ngamendia Kiambu. Koguo niĩ maica kambuni ĩyo ĩ, nĩ yandeithirie mũno na ngĩhota kwĩyũkĩria. Ĩni, na hĩndĩ ĩyo yothe ndĩreka ũguo yothe ndihikanĩtie. Nĩ mũndũrũme mũthuri, mũndũrũme agĩciragia ũrĩa angĩgĩa handũ hake, ecirie ũrĩa ekũgĩa kanyũmba, nĩgetha agĩcirie ũrĩa egwĩka atĩ, egũkĩgĩa bamĩrĩ. Ĩni, maica ingiuga makwa ma Nairobi makoretwo mahana ũguo, na wĩra ũcio ndarutire nĩ wandeithirie mũno nginya ngĩgũra ngari. Niĩ kuma ndambirie kũgũra ngari, arĩa andũ nĩ moĩ, ndiagĩte kũgũra ngari 5. Ĩni. Ĩĩ. Wĩra ũcio ndarutire wa maturamu nĩ waheire mbia. Na hau noho ndambirie kũgũraga ndegwa, ng'ombe tũtume, na ingĩ ngagũra kĩcĩria nĩ ihĩnju, ngoka nganoria. Ĩni. Rĩu ndakĩnoria ĩ, Dithemba ĩgĩkinya ĩ, kana ona to Dithemba ĩ, atĩ ingĩenda 30,000 twendie ĩ, nĩ ngũruta ng'ombe kiugũ na njĩke atĩa? Ĩĩ, thoko icio waigua cia ng'ombe ndĩciũĩ mũno Gĩthĩria, angĩ mangĩnyona nĩ manjũĩ thoko ĩno ta Mũrang'a, manjũĩ mũno nĩ ngũrĩte ng'ombe mũno, Kĩrũgũya, thoko ĩno ĩ haha Kutus, hau he university ĩno ya Kĩrĩnyaga University hau, ĩĩ, nĩ ngoretwo ngĩruta mabiacara maingĩ mũno. Ĩni. Ũringithanĩtie ũrĩa warĩ kũrĩa bũrũri ũcio na wacoka Kenya rĩ, nĩ rĩ warĩ na ihinda rĩega rĩa thũkũmi? Okay, bũrũri wene wĩkaga atĩrĩrĩ, ndũngĩtũra kwene. Kũrĩa tũthiaga gwetha foundation. Once wagĩa foundation ĩ, ũgacoka mũciĩ. Tondũ wa mbere ona ũngĩgĩa mbeca cigana atĩa kũrĩa ndũngĩ invest kũu. Rĩu ndũgũgĩcoka Kenya. Wacoka Kenya tiguo ũgũka kũruta biacara ciaku gũkũ. Ĩni. Kũhikania ũkũhikania rĩ? Tondũ harĩa nĩwakiuga nĩwakĩona ona ciringi. Gũtirĩ hĩndĩ ciringi ĩiganaga. Andũ aitũ reke ndĩmwĩre. Na gũtirĩ hĩndĩ ũgakira uge atĩ nĩwaigania mbeca. Nĩ gũthiĩ ũthiaga ũkagimara, ũkona rĩu ĩ, maũndũ maya mothe nĩ njĩkĩte ĩ, wĩ mbia kana ũtarĩ ĩ, no mũhaka njĩke ũũ. Hau tiho ndagĩthire o ta kawaida ngĩka atĩ, ngĩgĩetha mũtumia. Niĩ mũtumia ũyũ ndakĩhikirie ĩ, twatũnganĩra Nairobi. Githĩ ndikwĩrire ndĩ Nairobi industrial area? Onake ĩ, harĩa runga runga ũguo, nĩwona umĩte Ole Sereni ũguo, na Vehicle Inspection harĩa Likoni, he mũkawa wĩ harĩa wa mabati. Mũkawa ũcio ĩ nĩ wa mũcirika ũmwe wa ũthomaga kanitha ĩrĩa ya mũtumia ũrĩa agacoka kũhikia. Rĩu mũcirika ũyũ no wacokire gweta mũtu ũrĩa ndacokire gũkahikia oke arute biacara ha. Biacara ĩrĩa mũtumia ambirie ĩ, ambirie ya kwendia matunda. Agĩra marigiti, meroni ũguo ũguo na kana tũ fooding. Rĩu mũkawa tondũ nĩ wĩ busy ĩ, mũndũ arĩkia kũrĩa ĩ, ndegũgĩcoka agakĩrĩa tũ fooding hau. Hau tiho niĩ ndakĩmenyanire na mũtumia wakwa. Na niĩ tondũ gũkũ nĩndahandĩte raibena, ngahanda marigũ, ona niĩ kĩrĩa handĩte to ngũgĩetha mũgũri, ngĩgĩtuĩka customer. O customer tiguo wagĩciarire wendo ũyũ ũgĩtuĩka mũtumia. Rĩu mũkĩambia biacara nake nĩwonete nĩ mũtumia, nĩwonete mũtumia thĩinĩ wake? Okay, ũmenyaga mũndũ no mũtwarane haraihu, mũndũ mũndũ ndwambaga kũmenya mũndũ harĩa mũngĩtwarana, nĩ karũgano kambagĩrĩria, ndũkĩrĩ mũgeni maũndũ-inĩ mau. Rĩu wambaga gũkĩona mũndũ ũgakĩmũ spot, wakĩmũ spot ũkona ruga nĩ ĩratwarana, yagĩtwarana ithe to ũguo gĩkĩmwĩra nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ ona ndikĩrĩ family, nake agagĩkwĩra ndakĩrĩ, mũgakĩmenyanĩra hau. Ĩni rĩu nĩ ndũgũ yakwa yambanĩirie hau. Ĩĩ na tũgĩtindĩkana biũ. Hĩndĩ ĩyo ĩ, nĩ ngũrire ngari, ona tũkĩmenyana nake ndarĩ na ngari. Arĩa moĩ nĩ ndanagũra pickup, pickup yakwa ya mbere yarĩ KQH, ndendeirio nĩ mũndũ ũrĩa warũgamaga president, etagwo Nyaga. No arĩ mũmbunge wa Manyata, Embu. Joe Nyaga. Yarĩ pickup KQH ya blue in color. Arĩa manjũĩ nĩ mamĩũĩ. Ngiuma hau ngĩcoka ngĩgũra ĩngĩ. Rĩu mũtumia agĩcoka kũngora ĩ, angorire na ngari ĩngĩ nini. Rĩu wĩra ũyũ wake tondũ endagia matunda ĩ, no rĩu matunda ekwendia kuma kĩroko-inĩ thaa ithatũ gũthiĩ ũguo nginya thaa mũgwanja, thaa mũgwanja na nuthu, atwarana na mũkawa ũguo. Rĩu niĩ tondũ wĩra ũrĩa ndekaga nĩ delivery ĩ, ndarutaga indo team sales, compliance na hĩndĩ ũguo. Nĩ kwa mũhiano no ũnjĩre atĩrĩrĩ, nguĩra flash ndwara ici, ndwarĩra site. Rĩu nĩ ndathiaga gũtwara indo Karen, Runda, Kitusuru, Gĩkũyũ ona Kitengela. Route icio anyway Nairobi gũtirĩ handũ ũtangĩatũmirwo. Rĩu hau tiho ndakĩmũbundithirie ngathiĩ ngamũkora nĩ ũrĩkirie wĩra wa kwendia matunda? Akanjĩra nĩ atigĩtie kana ningĩ nĩ egũtiga mũirĩtu ũngĩ wa brother yake etagwo Wambui. Rĩu tũgathiĩ nake kũ? Tũgathiĩ raũndi. Nĩ akĩonire wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ mwega. Ningĩ no niĩ nĩndakĩenda mũtumia ngakĩmũbundithia ũrĩa ndĩraruta wĩra. Rĩu twakũrire tũthiĩte ũguo nginya tũkĩhikania. Ĩni. Mũkũndĩti kahinda ta kaigana atĩa? Tũkũndĩti ta mwaka. Ĩĩ. Gũtiarĩ mahenya no rĩu mũndũ nĩ mũronana. Hĩndĩ ĩyo ona ndirĩ ndamenya aciari ake. Ĩĩ. Aciari ake ngũka kũmamenyera rĩrĩ. Ngari ĩno ndĩnayo nĩ onake nĩ arona nĩ nini kũringana na indo iria ndĩrakuithia. Tondũ nĩ ũgũkua MDF. No gĩko gĩkĩ gĩa buti 8 kwa 4 maya ma cabinet, ma gwaka ma cabinet. Rĩu akĩona ngari nĩ ĩnyihire. Tũkĩgĩa na idea ya kũgũra ngari nene ta matatũ. Rĩu ngari ĩno ya matatũ ĩ, rĩu ithe ti ngũre matatũ ndĩmĩrute itĩ nĩgetha iganagĩre mbaũ ici nguaga na rangi ũguo indo cia mũjengo ũguo. No mahiga itakuaga na mũthanga, indo ici ingĩ nĩndakuaga. Nĩndahotire kũmenya kuona ngari ĩrĩa ngũgũra, yarĩ KAS, arĩa mamĩũĩ nĩmamĩũĩ, Nissan, ngĩgũra. No mbeca iria ndendagĩrio ĩ, ndendagĩrio ngiri magana matatũ. Na ndiarĩ na mbia njiganu na nĩndamĩenda. Mũtumia ũyũ ĩ, nĩanyongereire mbia. Ngĩmwĩra ngari nĩyo ĩno ĩ, nĩtuona ĩ, no ndĩna thĩna ũmwe, ngari ĩno ndingĩhota kũinũka nayo nĩkĩ? Tũgĩthogora tũgĩthogora, ndehe hinya ũrĩa wa mũndũrũme ũkeihũria, no nĩwamenya ndũrĩ na mbia njiganu. Ngari nĩyokire nginya ngiri magana matatũ. Niĩ mbeca iria ndarĩ nacio ĩ, ndarĩ na magana maigana? Ndarĩ na magana merĩ ma thate. No of course ndũngĩkĩra mũkwenderia atĩ wĩna merĩ ma 30 flat. Rĩu nĩ wageragia gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa no ũrĩkĩenda marũa na insurance. Niĩ akĩnyongerera 70. Anyongerera ĩ, mũthenya o ũcio nĩguo andwarire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩtũthiĩ na haha wĩ Donholm ĩ, wĩ Donholm tondũ twamĩgũra no ũgĩthiĩ na Embakasi Kware. Harĩa ũguo kĩanda nĩho showroom ya ngari yarĩ. Rĩu niĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩtũgũthiĩ kuona mamu witũ. Hĩ, ngĩkĩmwĩra no tũkuona mamu wanyu ũmũthĩ? Ĩĩ. Nĩakoretwo ahunjĩirie mamu wao nĩ bishofu. Koguo ĩ, kuma hau na gũthiĩ njĩra ĩno ya Savannah ĩ, na kanitha yarĩ ya round Harambee Estate ĩ, twagũra ngari ĩ, na nĩanyongerera mbia ĩ, nĩtwathire gũkĩona mamu wao. Na mamu wao nowe wahoire ngari ĩyo. Nĩwona? Mamu wao nĩ mũbishofu. So, hau niĩ ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere kuonana na nyina. Ĩni. Tũgĩikara ũguo, hau no kwao nĩngĩkĩũĩ nĩ Thika Road. Nyambe ngũrege kidogo. Monana na mamu wao rĩ, reaction yake yahanaga atĩa? Kana mũthenya waku wa mbere kuonana nake rĩ? Mamu wao ndarĩ na thĩna, tondũ nĩwamenya rĩu niĩ ngĩkĩrĩ mũgeni wa mwarĩ. Ĩni. Gũtiarĩ na thĩna o wothe. Ĩĩ. Kumania na hau maica magũthiĩ atĩa? No menya tũtirĩ tũrahikania. Rĩu hau tiho tũgũgĩcoka tũgĩikara ũguo ĩ. Ngari ĩno noyo ĩgacoka kũiya mũirĩtu. Rĩu tũkĩrĩ na ngari nene ĩngĩũka ĩkue mabagi. Na ĩkue indo iria areciria no cinũkwo nacio. Maica mathire ũguo. Hĩndĩ ĩyo maikaraga hau Brewery, estate ĩtagwo Willy. Niĩ ndathire akĩnjĩra we ũĩ kĩ, na tondũ nĩakĩmenyete gwakwa nĩ kũ ĩ, anjĩrire niĩ ndigũikara mũciĩ rĩngĩ. Ũĩ tũgwĩka atĩa? Tũgũthiĩ mũciĩ twĩkĩre tũindo ũguo ũguo, kamũira mamenyete kũrĩa ndĩ ĩ, niĩ ngũkorwo ndĩ gwaku. Niĩ kaĩ ndoire mũndũ ũguo ĩ. Na rĩu kuona nĩ mwana wa bishofu rĩ, mũtionaga nĩ mũbatiĩ gũthiĩ na njĩra ya ũtheri rĩngĩ mwĩke ũhiki? Aca, ũhiki ĩ, ũhiki ũrĩa mwega ĩ, nĩ wakwa nawe ũrĩa tũiguithanĩtie. Tigana na ũyũ ũngĩ wonaga wa kanitha, ũcio nĩ wa kĩrĩndĩ. Ũhiki nĩ ũrĩa niĩ nawe twĩtĩkananĩte kũringana na niĩ. Ĩni. Rĩu nĩ egwethwo? Ĩĩ, nĩtwacokire ĩni, ngĩkiuga nĩ ndĩ nake, ngĩgĩtũma athuri ta mũtu wa Ũgĩkũyũ. Ngĩthiĩ ngĩkiuga mũndũ nĩ ithuĩ twĩ nake. Na tũgĩikarania ũguo. Ĩni. Kana ka mbere kana kĩhiko kĩu rĩu mũtiramenyerete gũikarania rĩu nĩ muoka nyũmba ĩmwe. Ĩĩ. Gũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndakĩmũhikia ĩ, na ndona wĩra wake wĩ Nairobi, ũrarĩ Nairobi ĩ, hĩndĩ ĩyo tiguo Covid ĩgũka, maica magakĩritũha. Nĩtweciririe ũndũ ũmwe. Nairobi tondũ nĩyaritũha ĩ, na nĩ ndĩ kamũciĩ handũ ĩ, na nĩagĩkoĩ nĩkĩo twagĩire matua ma kuma Nairobi tũke nake na mũciĩ ĩ. Tweciririe nĩtũgwĩka biacara. Ĩni. Tũgĩciria tũkũhingũra hardware. Ĩni. Na to biacara ĩno ya hardware nĩndamĩmenyerete nĩ ũndũ wa kwendia mabati marĩa ngwĩrire ma kambuni ĩrĩa ĩ, ndarĩ popular mũno. Ona kwĩ andũ manjĩtaga wa maturamu. Ona ũngĩrora Facebook yakwa nĩ ũkuona indo iria ndapostaga. Ndĩ customer mũno ya kwendia maturamu mabati mau. Ĩni. Haya, kana ka mbere mũgũcoka mũgĩre, nĩ mũgũikara mũno? Kana ka mbere ĩ, nĩ tũkũgĩa kahĩĩ, na thutha ũcio tũgĩe kairĩtu. Ĩni. Haya, nĩ watũrehe na rũgano rũu ruothe. Na thaa ici tũgĩũka gũkũ twagũkora wĩ wiki. Kĩhiko gĩaku kĩrĩgĩra munju ha kana kĩambĩrĩirie kũgĩa kũinaina ha? Okay, mathĩna matiagaga thĩinĩ wa mĩciĩ, no thĩna wakwa ĩ, haha ndakora nĩtwagĩa kana ga kerĩ ĩ, nĩho hekire atĩrĩrĩ, nyina ithe twarĩka gũcera kwa mwarĩ, Nĩ egũgĩcera agĩũka kuona kĩ mwana. Na niĩ ndiũĩ kana ngoro-inĩ yake yarĩ mũrakaru kana arĩ mũkenu. Na ũrĩa watũmĩte ime kũrĩa aimĩte ĩ nĩwe ũĩ. Ndakwĩra ũguo nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ mahũragĩra thimũ makanjũria nĩ tũkire gũcera wĩkũ. Ngĩmera ngũtwarĩte mahuti ma ng'ombe mũciĩ, ndirĩ ndĩreka atĩa, ndirĩ ndĩracoka. Makanjĩra nĩ mekũnjeterera. No niĩ ngoro-inĩ yakwa ndamenyaga ndirenda kuonana nao. Nĩwanyita? So ona hĩndĩ ĩrĩa ndacokire ĩ, na gwakwa kũringana na ũrĩa hahana ĩ, na ndiathondekete njĩra ũndũ ngari ĩngĩingĩra ĩ, no mũhaka ũtige ngari bara-inĩ. Koguo niĩ ngĩkinya gwakwa ĩ, mũndũ wothe wĩ mũciĩ na nĩokĩte gwakwa nĩngũmenya wĩkuo tondũ ngari ũigĩte kĩ bara. So na niĩ nĩndatuĩte matua tũtironana. Na tondũ ndakĩrĩ ona gĩko gĩakwa ũrĩa mũndũ aimaga mũgũnda ĩ, na thigino ciakwa ĩ, na nĩnduire matua tũtironana nake ĩ, nĩwona ndekire atĩa? Ndaingĩrire njĩra ya thutha, harĩa marĩ mũndũ enja kwĩna ũtheri, no ndĩ gacĩra ka thĩiniĩ mwena-inĩ wĩgiĩ mũgũnda-inĩ ĩ, ndũngĩnyona. Na thimũ ngĩkĩra kĩ silent. Ngĩgĩkira. Na tondũ nĩmakĩũĩ nĩ njikarire ĩ, ithuĩ matigũkĩnoga nĩ gwĩcera. Matigũgĩthiĩ kuma. Ũrĩa maimire nyũmba ĩyo ndiũĩ kana marĩ arakaru, kana marĩ akenu, no nyina aima nĩekire kĩũndũ gĩtangenirie. Nĩoire tĩri. Noya tĩri haha ĩ, ciugo iria aigire ĩ, Rĩu we ũramũigua wĩ gũkũ mahuti-inĩ. Ĩĩ nĩ ndĩ haha mwena-inĩ, rũgiri-inĩ, nake ũtheri-inĩ. Nĩaigire tĩri ũyũ ũrorega, ũrokũrega, ũyũ ũrege mwarĩ. Ũrorega mwarĩ. Ĩĩ, tĩri ũyũ wa Kiambu ũroka atĩa? Ũrorega mwarĩ. Ũrokũrega. Tũtigũkũmũgweta rĩtwa no nĩ ũĩ, nĩ tondũ rĩu akiugire nake gweta rĩtwa. Rĩu ĩ, ũndũ ũcio nĩ wangiire, na wangia ĩ, ndiendire mwarĩ nake ena mwana mũnini amenye nĩmenyire. Niĩ ndakiririe ũguo. Tũikarĩte ũguo ĩ, ngirĩrĩ. Tige ngũrũgamie hanini. Wauga we nĩ wabangĩte ndũrenda muonane nake. Ĩĩ. Nĩkĩ hihi kamwarĩ na ngurutano nake kana? Aca, to me, nĩwona ũrĩa gĩtĩo kĩa mũciari, ndiendaga andũ tũkuonana nake, ningĩ ũrĩa ndeyonaga hana ĩ, niĩ kawaida yakwa niĩ nĩ ndutaga mawĩra mũno, niĩ ndiĩyohaga na wĩra. Rĩu ndonaga ndĩna gĩko, mũndũ ũyũ no nĩ bishop, nake ena arata arĩa magĩũkĩte nao. Rĩu niĩ ngona atĩrĩrĩ, ngĩamba ngĩona atĩrĩrĩ, na niĩ nyuma kwa mũciari wakwa mwena ũrĩa wa mũciĩ, ngĩona niĩ ndĩna hunyũ wakwa ĩ, ningĩ no mene ndiraigua ngĩenda ĩno nĩ gĩtĩo kĩrĩa, ndirenda twaranĩrie nake direct, nĩ ndĩrakĩmwĩtĩra kaũndũ. So niĩ ndieyumĩririe, ti atĩ twarĩ na thĩna nake, nĩ ũndũ wa nĩ ũrĩa ndeyonire ndĩna gĩko, na aya nĩ ageni, na ndirĩ na ciugo cia kũmera, ngĩona gwa ndagĩka ĩyo ndikwenda abacana, ndirĩ tayari kũ meet nake thaa icio. Ĩni, no ngwĩciria nĩ Ngai wa prepare ndikeyumĩrie, nĩgetha haha arĩka kũrĩkĩrĩria gwĩka ũrĩa ekire ĩ, arĩka. Ĩni, tondũ magĩka ũguo mekire no mamenyaga ndirĩ kuo. Ũndũ ũcio nĩ wangiire mũno, na ndegũtigĩra hau. Rũirũ Mũgũtha ĩ, he handũ hangĩ ndarĩmaga. No acokire bado agĩthiĩ kuo ũtukũ. Ona majirani nĩo matwĩraga, mami wanyu nĩ arokĩte mũgũnda, na tũtiũĩ ũrĩa aragĩũkĩte gũka, maroka maraingĩra kĩ mũgũnda, na marathiĩ mũgũnda gatagatĩ. Ũndũ ũyũ ĩ, nĩ wangiire, ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ wokĩte gwakwa ũkĩnyita tĩri, rĩu ningĩ nĩ wathiĩ Rũirũ. Ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ, mami wanyu nĩ arathiĩte Rũirũ ĩ, hwaĩ, na ndĩnjĩrirwo nĩ majirani ĩ, we ta tũrie nĩkĩ ararĩ gwĩka, na ũrĩa marekaga ĩ, ti kĩũndũ kĩega. Mũtumia nĩ amakire, akĩhũrĩra nyina, nyina akĩmwĩra we ndararĩ Rũirũ, nĩguo nĩ kĩroko, akĩmwĩra ndararĩ Rũirũ. Ũndũ ũcio nĩ wagĩire mũtumia. No gũgĩkinya mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ 11 nyina nĩetĩkĩrĩte akiuga ĩhĩ niĩ ndĩrarĩ kwa mũrata wakwa ĩ nĩũkĩmũĩ the Taban niĩ ndĩrarĩ kwa ũcio ĩ na niĩ ndinathiĩ mũgũ agĩcoka agĩtĩkĩra nĩ ararĩ mũgũnda ĩhĩ nĩ ndĩragereire kuo ĩ ngĩona ũrĩa mũrĩmi ngĩona ũrĩa mũrĩmĩte no no niĩ majirani manjĩrire nĩ ararĩ kuo ũtukũ na he kaũndũ arekaga mũgũnda gatagatĩ ũtukũ mena arĩa mararĩ nao hau nĩho niĩ ndaiguire ndeto ici nĩ ithire mũno na wĩtĩkio wakwa ngĩona handũ haha hatirĩ na ũtheri although no ũĩ kana arĩ kũrathima tĩri tĩri nĩ ũrathimagwo no ũĩ kana arĩ kũrathima kana arĩ gwĩka kĩgongona kĩũru we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte akaima kũrĩa aimĩte oke mũgũnda ũrĩkũ niĩ ndiũĩ na ndingĩmũnjanji na ũrĩa okaga gwĩka no we nĩwe ũĩ purpose gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩa gũka na hau noho niĩ ndambirie ngĩra mũtumia ai handũ haha ĩ he maũndũ matarathiĩ mega hĩndĩ ĩrĩa mamu wanyu okĩte gwakwa ĩ nĩekire 1 2 3 nĩoire tĩri na akiuga tĩri ũyũ ũrokũrega rĩu ningĩ nĩathiĩ Rũirũ mũgũnda ai ngĩrĩu akĩbidi kũmenya nĩ njũĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa okĩte ĩ nĩanyitire tĩri rĩu ta ũhoro wa mwana na nyina ĩ rĩu mũtumia handũ a support in a way haha hena tĩri nĩwĩkirwo ithuĩ ona angĩatũririe in fact angĩigire atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ ndarĩ mũgũnda na ndakĩingĩra mũgũnda na ndĩreka atĩa hau mũraigua nĩ ndĩrekire kaũndũ ka ndainamĩrĩra ĩ nĩ iratũ ciaingĩrĩtie tĩri ĩ ithuĩ tũtingĩara na thĩ no no nĩ ekwambĩte kũrega nĩacoka nĩetĩkĩra na nĩndacoka ndeka mathabu ĩ ũrĩa aigire na tĩri wa gwakwa ũtukũ okĩte gwakwa ĩ ai niĩ ngĩona haha hena ũndũ rĩu kaĩ ithuĩ twatindĩkanire ũguo ĩ na ngĩtua hatirĩ ũndũ finally ndũngĩgĩtwara mũtumia wene mũirĩtu wene gwaku so ndakĩoire hatua na bado na ngĩthiĩ na mbere nake na tũtirĩ na thĩna in fact mũtumia ũcio nĩ hard working ndirĩ ũru nake na nĩ ti mũtumia mũru no niĩ nyonaga he kĩgongona twahandĩirwo gĩa gũtũtigithũkania tondũ ona he andũ itanakwĩra kana gaka gakwa gakũrũ ĩ gathomagĩra gũkũ ĩ Victory ĩ nĩtũgacoka ithuĩ kũrĩa maikaraga harĩa Brewery nĩagacoka maime Brewery moke Membure na nyũmba ĩyo ya Membure niĩ nĩndakithirie ĩrĩa maikaraga ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩu nyũmba ĩno ĩ na nĩ nene na tondũ rĩu kwao gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraikara kuo ĩ gwaikaragwo so far nĩwe mamu wao mũbicobu na mũirĩtu wa wĩra nĩ a requestire aikarage na kaboi karĩa gakũrũ nĩngũkuonetie mbica cia kamwana kau na ngĩrigwo anjĩranga atĩa tũgĩcokanĩria na nyina rĩu mũtumia ngĩuma kamwana gaka ĩ gaitũ ĩ nyina nĩ a request ĩ mamu wa nyina a request ĩ kana no aikarage na nake acokire akiuma na kũrĩa mwana ũyũ nĩ arĩ na birthday na nĩ ũkĩũĩ kawaida ũrĩa aciari a young mothers mendete gwĩka birthday thukuru mamu wao nĩ happenire gũka thukuru no tondũ kĩrathi gĩake na thukuru arĩa nĩ ga private ndiũĩ ũrĩa aciririe akĩona standard ya thukuru ĩyo ĩ thĩ ĩ nĩ a requestire kana kau kaime kũ thukuru ĩyo na thukuru ĩyo nĩyo best area ĩno no nĩ amĩre nĩ amĩrega no niĩ he ũndũ itacikanicaga mũtumia wakwa ndendaga mwana athiĩ na nyina no nyina nĩ aiga atĩrĩrĩ thukuru ĩno ũrĩa hana kĩ arabu nĩona kĩhĩ gĩkĩ tondũ tũrakĩrĩ Nairobi nĩtwacoka na gũkũ kwĩna majority nĩ Agĩkũyũ nĩonire mwana nĩambĩrĩria kũmenya Gĩkũyũ ndiũĩ ũrĩa eciririe nĩ mwana kũmenya Gĩkũyũ nĩarakarire nĩ mwana kũmenya Gĩkũyũ mwana ndegũkĩ finally tũkĩona atĩrĩrĩ kĩrĩa ũngĩhota kũhe mwana thĩinĩ wa thĩ ĩno ithe to gĩthomo na ĩkorwo thukuru nĩwaiga thukuru ĩno ti njega ĩ na nĩwatwĩra nginya ona tũtikanamake mbeca cingĩkorwo citarĩ ho ĩ nĩ ũgũthomithia ĩ twacokanĩria ĩ na haha hena kana kangĩ tũgĩire kanini ĩ nĩtwetĩkanirie nĩegũikara naũ na mwana koguo niĩ hĩndĩ ĩno ndĩrambĩrĩria gwaka nyũmba ĩno yao ya Membure ĩ ithe matikĩrĩ harĩa Brewery Mwana ambirie thukuru ĩngĩ yarĩ hau ũguo Ngũmba, etagwo Redwood, agĩthoma hau, na nyũmba yarĩka ĩ, tiguo megũgĩcoka mathamĩre Ruiru, rĩu agĩcoka agĩthiĩ Lakewood. Atĩrĩrĩ ngũrie, nyũmba ĩno ũraka ĩ part maybe ya kũracia kana ũraka kĩcani? Aca. Nĩ thĩinĩ wa construction ĩyo, thĩinĩ wa mĩako ĩ, kwĩ thĩna wa mabundi, kĩndũ nĩ kĩirwo, nĩethire one of trustee, ngĩ request wo ndũgamĩrĩre mwako ũyũ. Ndituko ndakĩrũgamĩrĩire nyũmba ĩgĩakwo ĩkĩrĩka, tũkĩhaka rangi na tũgĩkinya mũthenya wa gũthambia. Na wakĩmenya nyũmba njerũ ĩkĩingĩrwo he ũndũ ĩthambagio. Niĩ ndonire red flag na ngĩ realize anga ndiĩtĩkĩrĩkĩte kũrĩ andũ aya in a way, tondũ mũthenya ũrĩa ndokire gũthambia ĩ, wokire gũthambio ĩ, nĩetire kambuni, kambuni ĩno ĩtagwo ya arata ake, na niĩ ndikĩrĩ o gũkũ. Arabu nani nĩ ũhoro wa gũthambia ndikĩrĩ mawĩra ma ndakĩrutaga kũu ũguo. Kĩhĩĩ gĩakwa nĩ kĩa gũka na cũwe. Na magĩũka ĩ, niĩ ndikĩrĩ wĩra o kawaida. Na andũ acio marĩ ega nĩ mandehagĩra ranji. Maka ĩ, kĩmwana gĩakwa tondũ thukuru ciakĩrĩ hinge ĩ, githĩ matigũgĩũka na cũcũ wao. Na rĩu nĩ cũcũ wao na maitũ ũrĩa ũciarĩte mũbicobu, na rĩu ũyũ mũbicobu nake agaciara mũtumia wakwa. Ona moka andũ erĩ na mũtumia ũngĩ mabuatanaga ũguo PA wake. Ni tũgĩikara o ũguo. Kĩmwana nĩ kĩa happenire kũnjĩta baba. Ndiũĩ kana anga nde expectaga mwana wakwa nĩ ekũnjĩta baba mbere ya arata yake. Na baba wao nĩ wakĩona wĩra ũrĩa aruta. Koguo ndĩ baba ĩ, already ndakĩihũrĩria ndĩ ũ. Ũndũ ũcio ma ndonire red flag tondũ kĩmwana mbere nĩ ta kĩanegenirio, nĩ mwana mũnini, na kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũcio ndacokire gũka site ndĩ kuo. Nĩ kũnjĩta baba. Ona ndainũka nderire mũtumia, hai, kĩmwana mwana Sonia anjĩtire baba ĩ, na ai, ndinona ta kuma na gĩkeno. Na tũkĩ assume o ũguo. Maica magĩthiĩ na mbere, nyũmba nĩ yarĩkire na makĩingĩra. Na marĩkia gũkĩingĩra ithuĩ mũtumia ndakĩrĩ gatũndũ to aragĩka biacara, niĩ hĩndĩ ĩyo nĩndaigire wĩra wa hardware. Nake mũtumia nĩo ndamũtigagĩra wĩra na niĩ ngathiĩ kwĩhang'ia, na ngĩinũka ĩ, ta ũrĩa mũndũ akĩinũkaga na mũgate na gacukari ĩ, niĩ ndainũkaga na ngũnia ya mũcumarĩ, ngainũka na mabati na bando, nĩgetha wĩra ũrĩa wĩke atĩa, ũkũre, e harĩa arĩ no aige kana ndakiuga maheni. Twathire ũguo ũguo na Ngai agĩtũrathima, tũgĩikara maica mega. No he handũ heho ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra hau mbere. Mbere tũgĩte kana rĩu gaka ga kerĩ, he handũ gũkinya ndige wĩra Nairobi. Na gĩtũmi gĩa gũtiga wĩra Nairobi ĩ, kwa ihinda rĩigana ũna ĩ, mũtumia wakwa ĩ, nĩ agĩaga nda ĩkaima. Ciaimire ithatũ. Nĩwona? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ kĩũndũ gĩkĩ ĩ, na nĩwaiguaga kũrĩa nĩ kwanyitĩtwo tĩri. Ngĩrigwo maica maya megũikara atĩa. Hai, ngĩciria atĩrĩrĩ, nĩ kũ overwork, nĩ tondũ hardware-inĩ no ũrĩoya mabati, nĩ ũrĩoera customer thimiti. Hĩ, twaikarire twĩ nake tũgĩcokanĩria ĩ, nĩ twatuire itua rĩmwe. Tondũ ona kũrĩa no mbeca ndĩrathũkũma na haha nĩ ũrathũkũma ĩ, ngwamba gũtiga wĩra wa Nairobi, nawe Ngai agũteithia wagĩa ndenge ĩ, ũtige kũruta wĩra mũritũ. Ũcoke ona wona wona mami witũ, kana mamu wanyu kana mũrata waku, ndũkamwĩre nĩ woha nda. Twamĩigire ĩ thiri, na hau nĩho nda ĩyo ya survive ya kana kau Soy. Ĩni. Rĩu nĩ ndonire thĩna. No ndanyitithania ũndũ ũcio ngona kĩũndũ kĩrĩa kĩ harĩa ĩ, no kĩranibua, nĩ buata. Ĩni. No rĩu mũtumia ũcio niĩ nginya nĩ ndĩmũracĩirie. Ĩni. Ũkũracia thutha wa maũndũ me ũguo marecokera kana waracĩtie mbere? Nĩũĩ ta mũgĩkũyũ wonaga atĩrĩrĩ, wa mbere ngĩtwara mũtumia ena thirĩ, mũndũ ũyũ nĩgetha ahote gwĩtĩkĩrĩka na gwaku ndakaiguage tarĩ mũgeni gwaku ĩ, ũgakĩhingia mĩtaratara ĩrĩa, ũgakĩoya makinya marĩa moyagwo nĩ nĩ mũgĩkũyũ. Niĩ makinya mau nĩ ndakinyire, na Ona moete tĩri ĩ, korwo matianyendaga ĩ, nĩ mangĩaigire mbeca ciakwa ĩ, matikwenda. No nĩ mamũkĩri na makĩtũhe kĩrathimo kĩingĩ mũthenya ũcio. Ona mũhunjia ũrĩa wahunjirie nĩ mũtumia wĩho, arĩa mamũbuataga nĩ makĩmũĩ, mathiĩte nake UK. No ahunjagia, by then no ahunjagia kanitha ya Makũyũ. No ahunjirie mũthenya ũrĩkũ? Ũcio wa ũthoni. Ĩni. Tũgĩikara ũguo, biacara ĩyo no ĩrarutwo, no ĩrathiĩ na mbere. Harĩa harehire thĩna ĩ, rĩu kuma harĩa he kĩgongona kĩrĩa gĩekirwo gĩa tĩri, mĩciĩ ndĩkĩagaga ũguo ũguo. Ũria kĩũria. Haya. Nĩwakorwo watwĩra nginya nĩwaracirie. Ĩĩ. Ũgũcoka gũthũkĩra ha? Red flag cikumĩra rĩrĩ, nĩ tũkũruta biacara o wega na tũrere ciana wega. Twambĩrĩria niĩ nda insistaga atĩrĩrĩ, mũbicobu ũyũ nĩ oke aigũkwo ũrĩa ekire tĩri kana aige ndarĩ na nia njũru. Rĩu agatiga gũcokera o ũguo ĩ, mũtumia nĩ ambirie kuona ta ndĩreta nyina wa mũrogi. So ngĩmwĩra ĩhĩ, tũmaũndũ tũtũ tũrona 1 2 3 na marĩa ũragereire ũkĩoha nda ĩyo nginya ũgate nda ĩyo ĩ, ũgate nda ithatũ ĩ, maũndũ maya ti ma kawaida. Niĩ nda insistaga mamu wao oke aigũkwo nĩgetha okorwo he kĩgongona kĩahandire kĩũru ĩ, tũkorwo tũrĩ athe, tũrĩ atheru. Rĩu ĩ, ndani support hau ona we mũtumia. Rĩu harĩa ndonire thĩna wokĩire ĩ, twambĩrĩria ũguo ũguo ĩ, niĩ ngĩtigana nake. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ niĩ gũkũ ndĩna ng'ombe, nĩndĩrarĩma kahũa gaka. So niĩ wĩra-inĩ no ũrathiĩ, ndeyobaga kĩroko niĩ ngokĩra tene, tondũ akĩrĩ na mwana mũnini ĩ, niĩ ngakama, ngatwara iria, ngahe mahuti. Gũgĩkinya thaa ĩmwe na nuthu, thaa igĩrĩ ĩ, ngambata wĩra. Ngaruta tondũ gũkĩrĩ na kĩheho ĩ, ngaruta wĩra, ngahingũra nduka, ngekĩra indo nja. Gũgĩkinya thaa inya ũguo ĩ, nake aime mũciĩ oke, na niĩ njoke ngaruta mawĩra make. Ithe kũrĩa nĩ ndigire wĩra Nairobi. Rĩu ũguo nĩguo twa survive. Na rĩu okorwo nĩ ngũgĩthiĩ thoko ngagĩra, ngaonda indo iria kũrendekana. Twarutaga wĩra mwega biũ tũtiarĩ na thĩna. Rĩu harĩa thĩna wokĩire nĩ rĩrĩ, nĩ haha, nĩ haha nĩ tũkũhĩngĩcana kidogo. Na haha twahĩngĩcanĩra ĩ, nĩho mũtumia nake ndonire nĩ angarũrũka. Na angarũrũka na rĩrĩ, niĩ ndĩmũtigire akĩruta biacara ĩrĩa tũigĩte nake. Na rĩu niĩ nĩndambĩtie wĩra nake agĩũka agĩ take over akĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere, na niĩ ndirĩ na thĩna nake. Ndarora wĩra ũrĩa ndĩũmenyereire ĩ, ngĩona wĩra nĩ wacoka na thutha. Wacoka na thutha ĩ, ngĩmwĩra nĩkĩ ũrendia indo na ndũracokia? Nĩ ta mũndũ wĩbangĩte gwĩka kaũndũ kangĩ, kana nĩ aragĩthama na ndakĩũĩ. Hau nĩho anjugĩire mbu. Na ngwĩciria nĩ bad company na gũtarwo nĩ andũ, tondũ cira ũrĩa ndĩnaguo thaa ici ĩ, nyandĩkĩirwo creating disturbance. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, creating disturbance kwaũ? Na niĩ ona ndathire kĩa wega. Creating disturbance wĩra-inĩ waũ, kwaũ, mũtumia waũ. Tũtakinyĩte hau rĩ, nyambe ngũrenge kidogo rĩ, no ũgerie gũtũtarĩria nĩ gwathire atĩa nĩgetha wĩrwo atĩ nĩ wa create disturbance. Ngwĩrire harĩa ndathiĩ wĩra-inĩ na nĩ mũndũ wa kuma imagara o ũguo ĩ, niĩ ndonire wĩra ũyũ nĩ ũracoka na thutha. Ngĩũka ta ũrĩa ũngĩkorwo gwaku kĩndũ harĩa ũgũtigĩte gĩtirĩ ho ĩ, niĩ ndokire ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kwĩna thĩna? Akĩnjĩra gũtirĩ na thĩna. Nĩkĩ ũrakĩendia indo na ndũracokia? Nĩ tondũ rĩrĩ, biacara ũragio nĩ rĩrĩ, wendia thimũ ĩno ĩ, ũgacokerera, ũkagĩra kĩ? Ũkagĩra ĩngĩ. Wendia itangi rĩmwe ĩ, ũkarĩcokia, ũgatigwo na baida, ũka replace kĩ? No niĩ ndonire wĩra ũyũ ĩ, no hana ta ũraharia. Na wĩra ũyũ nĩguo tegemeo ya ciana. Niĩ nĩndĩrakĩhang'ia ĩ, no rĩu wakĩharia wĩra nĩkĩ? Hau kumbe nĩ ta mũtego ndaigĩirwo. Akĩhũrĩra borithi, agĩthiĩ borithi, ngĩandĩkĩrwo creating disturbance. Ndandĩkĩrwo creating disturbance ĩ, niĩ nĩndetwarire borithi na ngĩkĩmera mũndũ ũyũ 1 2 3 niĩ ndĩ mũtumia wakwa. Kumbe ahenanĩtie nginya ndĩmũringĩte na ihiga rĩa ratiri na mũtĩ wa icembe. Na hĩndĩ ĩyo ĩ, kwaria ma ĩ, ihiga rĩa ratiri rĩa kiro 2 na mũtĩ wa icembe ĩ, mũtanaima haha nĩngũmuonia nyamũ ĩyo ndakire mũthenya ũcio. Ndathondekete kĩhato gĩa gũkũruta kiugo, nĩngũmuonia. Na akĩũria atĩrĩ nĩ mũthigari, oiga nĩ arakũhũrire na mũtĩ wa icembe na ihiga rĩa ratiri. Ona thaa ici charge sheet nĩ yandĩkĩtwo Weston, statement yake. Ta tuonie harĩa waringirwo, ndonanirie tondũ ndarĩ mũhũre. Na hau nĩho ndacokaga kũmenya atĩrĩrĩ, idea yake yarĩ rĩrĩ, ageka mathabu, mũndũ ũyũ angĩthinĩkanio anyitwo ohwo ĩ, nĩ andunya mbiaca. Ndacokaga kũ realize idea yake yarĩ ĩrĩkũ. Atĩrĩ ũtanathiĩ na mbere ngũrie. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno nginya angĩgathiĩ gũgũthitanga mũrauma o nyũmba ĩmwe. Ĩni. Ĩni. Ata no nĩ mũndũ already ũgũbangĩire na rĩngĩ wĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ witũ. Mũtumia ũrĩa ũtindaga nyũmba ĩ, atekuma imĩra ĩ, na ũrĩa umaga nyũmba akaimĩra ĩ, kĩmĩcirĩrie na mĩkĩre ya maũndũ ndĩhananaga. Tondũ ũyũ ĩ, athiaga agatarwo nĩ andũ angĩ, ategwĩciria outcome ya maũndũ marĩa aratarwo. Rĩu ũyũ akorwo atarĩtwo nĩ andũ angĩ matarĩ na bata na kwao, agere njĩra ĩrĩkũ? Agere njĩra ĩno ya kũthinĩkania. Na he handũ itanakwĩra, mũndũ ũcio akinyĩte handũ nĩ ta ageragia njĩra o yothe. Nĩ ũrĩ wokĩra mũndũ na muma toro nake, ũgĩũkĩra ũguo ũkagurumũka ũgakora mũndũ akwĩroreirie ũũ. Ũkarigwo mũndũ ũyũ ĩ, wĩ toro nĩ wokĩra, wathitũkĩra ũgakora mũndũ akwĩroreirie ũguo. Ũĩ nĩkĩ agũcoragĩra? Aitagereire maũndũ mũndũ witũ. Niĩ ndingĩenda kũmũigua maica-inĩ makwa. Nĩ ndĩmũrekereirie nĩ athiĩ kũrĩa oĩ. Ũgakora ũũ. Ũkũmũria nĩkĩ areka kana? Mũtumia ũyũ kwanja tiga ũguo na nyina ĩmwe bishop ĩ, nĩngũkuonia Korani ĩ haha. Mũtumia ũyũ ona ndahoyaga, ngwĩciria nĩ onete kĩũndũ gĩkĩ ĩ, nĩ agĩte gwĩtĩkia mũkristo. Agathoma nginya ndini ya mũithĩramu. Korani nĩ ngũkuonia ĩ haha. Na ĩ harĩa arĩa oige kana Korani ti yake. Ũndũ nginya ndoririe mamu wao akĩnjĩra nĩ hĩndĩ wamenya. Koguo na ũndũ ũyũ ambĩtie kwa nyina, tondũ okagĩra ũrĩa mũndũ aimaga nyũmba ũgeciria athi kahinda ĩ. Aiaiaia. Ũkona mũndũ ũcio nĩ aikara kĩoro, nyũmba itũ nĩ self ĩna kĩoro ĩ, nĩ aikarire kĩoro mũno. Niĩ ndambindire gwĩka upelelezi. Mũndũ ũyũ okĩra ĩ, athiaga kũ na nĩ aikaraga mũno. Ngai, kumbe mũndũ ũyũ nĩ mũithĩramu. Okagĩra, agathiĩ agetha mathamba ũguo, akara mũgeka, agekĩra buibui, agathiĩ kũhoya. 11. Ĩ, we watigwo toro ĩ, na ndamuonetie na nĩoĩ harĩa ĩrĩ, atĩ niĩ ndũkanandagarare. Reke njũkagĩre mbere yaũ? Yaku. No rĩu mũndũ ũyũ tondũ nĩaramenya kĩũndũ kĩrĩa ekaga na ndarĩ anjĩra nĩ mũithĩramu ĩ, na mĩaka ĩyo twatũrire nake ndarĩ athiĩ kanitha. Ona thaa ici tũraria mwĩroreri, mwana wakwa ndarĩ abatithio. Tondũ wa rĩrĩ, nyina akĩrĩ mũithĩramu, na ndarĩ anjĩra nĩ mũithĩramu. Rĩu okagĩra tene, ũgeciria nĩ kahinda athiĩ, ũkona mũndũ ũcio ndũgũtindanĩrĩra, na rĩngĩ wahota gũkoma ũguo ũgonderere. Kumbe mũndũ ũcio rumu ĩmwe, nyũmba yakwa ĩna 4 bedroom, rumu ĩmwe nĩ amĩtuire mũthigiti na ndiũĩ. Rĩu akagĩra agacenjia, agekĩra buibui, agathiĩ akambia gũcwari. No nĩ ndendire kũmenya mũndũ ũyũ athiaga kũ, tondũ ndona ira nĩ ũrathire, ũmũthĩ ũguo ũguo. Na inyuĩ mũthiĩte na mabũrũri ma Arabu ĩ, nĩ ũkĩũĩ mũgĩthakĩra gĩa gũcwari ũngĩthiĩ na kũrĩa, tondũ ona ndanagĩthiĩ, ũngĩthaka no ũke na ũndini ũngĩ ũtarĩ tabia ya kwanyu. Rĩu ĩ, na tondũ nake anathiĩ ĩ, ngwĩciria ũithĩramu nĩ awendire. Twatũrire ũguo nginya ngĩmenya. No ndamenya ĩ, niĩ tondũ ndiarĩ na thĩna na nyina ĩ, ndamũririe atĩrĩrĩ, na he kaũndũ nyonete. Nyina wa ciana okagĩra ageka 1 2 3, akĩnjĩra Ngai, nĩ hĩndĩ wamenya. Kumbe ngĩmenya nĩ ndarĩ Dubai-inĩ. Okay, niĩ ndirĩ na thĩna gũkorwo wĩ mũithĩramu, No oĩkorwo ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũrenda kũhoya na in fact ona ũrĩa nyorekie kuona ĩ mũithĩramu ona nĩ mwega gũkĩra mũkristiano no njuge ũguo tondũ mũithĩramu nĩ mũndũ straight. In fact niĩ ndikũmenete nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũithĩramu, no mũndũ watuĩka mũithĩramu kana woha kĩremba ĩ njĩra tiga kuoha no ũkohangerera kĩngĩ igũrũ. Ĩyo nĩ ndini, niĩ ndirĩ na thĩna na ũguo. Ĩni. Ke tũcoke thutha hanini. Gũcokia harĩa harĩa ha borithi. Borithi nĩ mauga nĩ mwamũria harĩa aringĩtwo na agakuonania. Ĩni. Thuthania hau gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu tondũ thĩinĩ wa cira wa Kenya na nĩ ũkwenda ũrĩribĩcĩtwo kidogo ĩ. Nĩwona thaa ici ona ingĩgũtema ndeng'ere borithi njuge nĩ wandema kana njuge nĩ wahũra, gũtuĩkaga we ũkinyire mbere nĩwe mũraramici. Rĩu ũyũ tondũ nĩ athire mbere ĩ, na niĩ ndieciragia he handũ angĩndwara borithi tondũ niĩ ndiarĩ na haro nake. No yarĩ njĩra ya rĩrĩ, mũndũ ũrenda gũgwetherera kaũndũ ĩ, no etha mahĩtia akaga ĩ, no mũhaka angĩethire kĩũndũ kĩrĩa angĩka ata angĩka ĩni etherere mahĩtia ĩni. Na tondũ nĩ ndona charge sheet yandĩkĩtwo atĩ waugaga nginya nĩ ũkũmũraga rĩ. Okay, thĩinĩ wa charge sheet ĩ, na mũthigari ũcio kwanja ũcio nĩ mũikamba wandĩkire maũndũ mau na ti mũgĩkũyũ. Andĩkire kana either nĩ either nginya haha handĩkĩtwo na gĩkũyũ ndiũĩ kana no eyandĩkĩire, nĩwe ũĩ. Niĩ ndingĩmũraga ta nyina wa ciana ciakwa. Mũndũ ũyũ mwĩ nyũmba ĩmwe mũtũrĩte nake mĩaka ĩno yothe, karũgano karĩa gothe mũthiĩte nake ĩ, ndũrĩ hĩndĩ wona ũngĩmũraga. Ningĩ mũndũ ũrakũraga nĩ akwĩraga. Yarĩ njĩra ya gwetherera mahĩtia in a way nĩgetha cira ũyũ ũgĩe ũritũ, ndohwo ndathinĩkanio ĩ, ahote kuoya biacara. Ĩni. Wacokire gũgĩthiĩ atĩa cira wambĩrĩirie hihi rĩ na ũkinyĩte ha? Cira harĩa ũkinyĩte, ngacoka mweri 18 wa mweri ũyũ Thursday. Mwĩroreri ndikĩũĩ agakĩona rĩ. Mweri 18 ĩĩ gwĩ Thursday. Na rĩu tondũ ũmũthĩ nĩ Wednesday ti rũciũ rĩu. Ĩni. Cira guo mwenyewe ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa? O ta ũrĩa mũĩ macira ma Kenya mũndũ athiaga, niĩ ndahoire ihoya inene mũno. Ngĩra Ngai andongorie thĩinĩ wa maũndũ maya. Na jaji ũcio twakorire etagwo Mũcioka ĩ, nĩ athikĩrĩirie na Ngai nĩ arutire wĩra wake. Tondũ ndathire ngĩmũtarĩria ũyũ nĩ nyina wa ciana na nĩ mũtumia wakwa ĩ, karũgano karĩa twĩ nako ũguo nginya nĩ ndacĩtie, akiuga maũndũ maya nĩ ma mũciĩ. Tũkĩheo mĩeri igana? Mĩeri ĩrĩ. Mĩeri ĩrĩ ndĩgũgĩthira ũmũthĩ, rũciũ tiguo tũgagĩcoka. No rĩu rũciũ nĩ gũitwo wĩra ngerwo, no twerirwo tũthiĩ tũhunjie thayũ. Ngĩcoka ngĩrwo ndigakuhĩrĩrie wĩra ũcio nginya ngacoka. Na nĩguo njĩkĩte, nĩ maintainĩte, niĩ mũrango ũyũ ndiumaga, tondũ maigire kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, prohibition. Ndigakuhĩrĩrie wĩra. Nake nĩ ehoire mũndũ ũcio ndagakuhĩrĩrie wĩ. Nĩ ndagĩtecirwo na ngĩona cira ũcio ndũnathiĩ wega ĩ. No ngĩkiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrega gũthiĩ harĩa nĩho hekũgiria njohwo ĩ, ngĩkiuga nĩ sawa. Ona nĩ ngiĩkaga mũno tondũ harĩa ingĩthiĩ kũnyua maguta ma ngari thĩ ti na hau, na nĩho he betũrũ. Mbindaga gũtũmana. Ona nduthi ta ĩno yakwa, mau noho ingĩnyua maguta tondũ betũrũ ĩ hakuhĩ na wĩra-inĩ. Koguo ngĩhĩtũka ũguo no hũrwo mbica, ma fake nĩ ndĩrokĩte kũmũkora. In fact ngoretwo na ihinda iritũ. In fact no ta ndĩ muohwo tondũ nginya taũni ĩyo ndithiaga. Nĩgetha ndũgetherere mahĩtia gũtuĩke nĩ ndĩragũkore, nĩ ndĩragũkorete. Ĩni, ngoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Na mwĩroreri ũcio wĩ hau nja angĩkorwo he ũndũ ũĩ angĩndeithia, niĩ ngathiĩ Gatũndũ igoti-inĩ. Na akorwo he ũndũ ũĩ wĩ wakiri na ũrĩa ũngĩndeithia, nginyĩrai mũndeithie ũrĩa mũkũhota. Handũ haha nĩ njoreirwo maũndũ manene mũno, na nĩ njohwo mũndũ ũngĩ atigwo akĩ enjoy kĩrĩa gĩ gĩakwa. Ĩni. Na bia yaku nĩkĩ kĩratũma wone to kuohwo? Ndikuga nĩ nguohwo kana ndikuohwo, no nĩwona thĩna ũkagĩra kĩ? Hena handũ itanamwĩra. Kuma OCS wa Gatũndũ thigari ciothe nĩ njikie mũhuko, na ndamenyire nĩ aikĩtio mũhuko, na nĩ moĩ, na mwĩrorere inyuĩ mwĩrorere nĩ mũĩ. Ndanyitirwo gwĩ gatatũ, na ti ta kũnyitwo tondũ nĩ nderirwo ndĩtware borithi ngĩtwara. Ndathiĩ borithi ĩ, na nĩguo ririkana kwĩna gĩkĩci kĩrarĩ kuo kĩa mũndũ wetagwo Ojwang. Ndatwarwo Gatũndũ borithi ĩ, mageragia kũnjikia cera yakwa ndĩ wika. I refused, nilikataa. Ngĩra inmate arĩa marĩ thĩinĩ atĩrĩrĩ, mũtikareke njigwo rumu yakwa kando, tũgũikara harĩa mũrĩ on Wednesday. Ngĩigwo thikũ icio ndarekagio Monday, ngaimwo irio ndĩ kũrĩa borithi ĩ. Mũbicobu nĩ aragia wega mũno na akanjaria ta mwana wakwa, akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũgĩka atĩa, nĩ ũkũrekio, nĩ ngũtũma mwanake, nĩ ngũtũma mwanake wake, arĩa mamũĩ nĩ moĩ mwanake wake ũcio mũnini. Baba witũ nake ngamwĩra atĩrĩrĩ, baba witũ ndanyitwo ndamwĩrire, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũbicobu anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ aroka. Baba witũ ahenirio thikũ icio ciothe ategũka, akĩragwo nĩ mekũnde, na tondũ ndikaraga gwitũ ĩ, nĩ like 20 km kuma haha gũthiĩ gwitũ ĩ. Baba witũ ĩ, eciragia nĩ ndarekirio. Mũthenya wa mũico on Saturday, arabu niĩ ndahotete ndarĩ na thimũ igĩrĩ, koguo gathimũ kamwe ndahithĩte. Nĩ ndahotire thimũ mũthugari wetagwo Kibeti akĩnjĩkĩrĩra mwaki. Nĩ ndamanĩnjire kũhũra thimũ Inoro ndĩ cero. Kwarĩ nĩ Saturday night. Ndiũĩ kana mũtumia ũcio mũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmũgwete rĩtwa. Nĩndahũrĩire mũtumia wĩho ũkaga, inyuĩ mũĩ mwĩroreri nĩ mũĩ, mũtumia ũrĩa ũkaga Inoro thutha wa mohoro ma Saturday, he mũtumia ũkaga kwaria ndeto cia mũciĩ, nĩ mũkĩmũĩ. Mũtumia ũcio tondũ nĩ ndĩ namba yake ĩ, na nĩoĩ e harĩa arĩ ĩ, ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra hũrĩra mũbicobu mwĩre ndĩrĩ o thĩiniĩ. Akĩnjĩra ĩ wanyitwo ĩ, ngĩkĩmwĩra thĩna ũrĩa kũhana. Hai, hau nĩho ndamenyire borithi ciĩ mwena wa arĩa. Borithi ciokire na bunjo. He, nani huyu anapiga simu? Nani huyu anapiga simu kimeme? Hai, mwanjĩtĩkĩria ngwete nĩ ngũgweta mũtumia ũcio tondũ nĩoĩ na ti thiri. Ndahũrĩire mũtumia wĩtagwo wa Kĩama, na wa Kĩama nĩ mũrata na nĩ amũĩ. Ndamũhũrĩra na akĩheanaga namba yake kũ harĩa mohoro-inĩ. Ndahũrĩra wa Kĩama ĩ, akĩmũhũrĩra. Ũcio watũmire thigari cikaima kũrĩa nginya OCS akĩhũrĩrwo. Hau nĩho ndacokire kũmenya atĩ na thigari cigĩcoka cikĩnjĩra atĩrĩ, mũmenyage ũmũthĩ inyuĩ, andũ aya anyu marakũhiũria, matirenda tũkũrekie. Maroka magakwĩra nĩ mekuma, mwena ũyũ ũngĩ makwĩrĩte ndũkaime. Nĩwanyita? Hau nĩho ndonire red flag ngĩmenya ndĩ wika. Nĩ ndatecekire mũno nginya kumwo irio. Ĩyo nĩ Saturday. Sunday ĩgĩkinya ĩ, ndikĩrĩ o thĩiniĩ, Monday nĩguo ndatwarirwo igoti-inĩ rĩa Gatũndũ. Hau tiho ndathire ngĩrwo ũhoro wa creating disturbance, charge sheet ĩkiuma. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo cira ũkĩthiĩ. Nda demonstrate harĩa igoti-inĩ, jaji agĩthikĩrĩria mũno. Ũrĩa itarĩ ndona, ũrĩa mũndũ athiaga gũthomerwo harĩa, na we mwĩroreri wĩ harĩa ũrĩ, wathiĩ harĩa to gũthomerwo na gwĩtĩkĩra kana kũrega ũgacokio na hau thutha, amba ũrege kuma hau. Oya guoko uge ĩhĩ ndĩ na ũndũ nguga, tondũ niĩ nĩndaigire ndĩ na ũndũ nguga. Ngiuga mũndũ ũyũ nĩ mũtumia wakwa, ngiuga mũndũ ũyũ thabarĩ ĩrĩa tũgerete nginya nĩ nyina wa ciana ciakwa na nĩ ndacĩtie. Maũndũ maya nĩ ma kĩmũciĩ, na he mũndũ ũngĩ wĩna hau ũguo araingĩrĩra maũndũ maya. Jaji aigire atĩrĩrĩ, ũkumĩra haha ũcoke ũguo. Mũthigari ũrĩa ũrũgamaga haha he mũndũ ĩ, tũgĩtwara igoti rĩrĩa rumu ĩrĩa ĩtarahũthĩka, tũkĩreherwo andũ a mediation, tũiguithanio. Mũthenya ũcio ndacokirio rĩngĩ thaa 8. Nĩwona? Ndacokio thaa 8 ĩ, akiuga ũguo ũguo, tũkĩheana tũmaũndũ 1 2 3, ngĩrwo nĩ ngũrekio. Ndarekio ĩ, ngĩrwo nĩ ngũrekio. Jaji akĩnjũria wĩna mbia cigana. Niĩ hau ndonire Ngai kaba kwaria ma. Na jaji ũcio wĩ Gatũndũ wĩtagwo Mũcioka, etagwo Mũcioka nĩ Mũikamba. Nowe mũthuri jaji. Mũthuri ũcio nĩ mwega mũno, nĩ mũndũ understanding. Tondũ ndoririo ndĩna mbia cigana, ngiuga ndĩna 2,000. 2,000 akĩnjĩra nĩ cianyiha mũno. Baba witũ nĩ ndĩkĩmũhũrĩire oka. Baba witũ akĩnjĩra, ngĩrwo atĩrĩ, ambia baba yako akuongeze 3,000. Ndarekirio na cash bill ya kĩ? Ya 5,000. No hena kaũndũ kangĩ itanamwĩra hau mbere itanarehwo haha. Wĩ Gatũndũ wĩ gacero karĩa kaigagwo ga thutha ĩ, harĩa mbere yaku nĩ parking. Na wĩ harĩa mbere nĩ ũkuona he hema arĩa moĩ Gatũndũ, he hema na he kĩndũ gĩtagwo obici ĩno yandĩkagwo DPP. Nĩ ndonire mũtumia makĩaria na prosecutor. Ngai akĩndeithia ngĩigua ngĩtonya na hau makiuga atĩrĩrĩ, prosecutor no nĩ ũrĩa. Hĩ, niĩ ngĩigĩrĩra mbu igũrũ, ngiuga mbu. Mũtumia prosecutor na thigari magĩũka kũrigwo nĩkĩ toko he mũbungo agĩkuĩra cero, magĩteng'era makĩrĩkia gũkinya haha mbere yakwa ngĩmera shida yangu ni nyinyi. Prosecutor kumbe nake mũtumia ndekũmenyaga mwena ũrĩa mararia na prosecutor. We prosecutor nĩ mũnjaruo mwerũ. Makĩaria makĩaria ngĩmenya haha ithe to ni ndĩrethiĩ igoti-inĩ rĩambĩrĩria ngũkore ithe ndiakiugĩrĩra mbu. Hau niho Ngai ambĩrĩirie kũndeithĩria na idea. Na wĩ igoti-inĩ we muoho kana we wanathinĩkanio, idea ĩrĩa ĩkuma tamba waki noguo Ngai akwarĩria. Tondũ niĩ mbu ĩrĩa ndaigire nĩ yandeithirie, tondũ prosecutor ũrĩa ndathiaga gũkora ĩ, ndambire kwamba kũmũrega agĩtuĩka withdrawn. Koguo ndathikĩrĩirie cira wakwa. Rĩu karauma mũhake kana nĩ ũkwĩrĩtwo kaũndũ 1 2 3 nĩ kwamba gũkĩamba gũkĩnyitana o rĩmwe. Gũkĩrehwo prosecutor prosecutor ũngĩ. Ĩni Ngai nĩ andeithirie. Ĩni rĩu kaĩ ngoretwo ngĩcira ũguo na rũciũ nĩguo ngacoka kũringana na thaa iria we mwĩroreri wakĩona. Ũmũthĩ nĩ Wednesday, ngathiĩ rũciũ mweri 18 twĩ mweri wa 9 2024 2025. So ngathiĩ rũciũ. Rĩu harĩa ĩ to gũgĩtĩka no korwo hena ũndũ ũngĩ matuĩte ĩ, nĩngũmũhe namba nĩ mũgakĩnjũria ũrĩa gwathire kana mũgagĩbuatĩrĩra. Tondũ reke ngwĩre mwĩroreri nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga. He mũndũ wĩna hau nja angĩtua gũgũcorera nĩ wanyita mwana nĩ waiya gĩkĩ, harĩa jaji tondũ ndarĩ ho arũgamaga na kĩrĩa kĩandĩkĩtwo. Na nĩkĩo niĩ ngeretie kumĩra kũrĩ inyuĩ eroreri ndĩmwĩre ũrĩa gũthiaga na mbere na maũndũ marĩa ngeretio. He mũndũ wĩ hau ũguo wĩcirĩtie atĩ ingĩthinĩkanio njohwo indo ciakwa nĩ mwaku nĩ mwakua na ndigwĩtĩkĩra, ndigwĩtĩkĩra hapana. Gũcokia thutha kidogo, mĩario ĩno mwaheo ĩno werwo ndũgakinya harĩa wĩra-inĩ, mwaheagwo ya kwaranĩria kana? Mĩario ĩyo mekaga atĩrĩrĩ, kũringana na mũtumia ũrĩa wa mediation ũrĩa wokire gũtũiguithania harĩa, ona nĩguo ndacoka kũria raici igoti-inĩ to kũringana na cira ũrĩa mararĩrĩria ĩ, okorwo wĩna thĩna wa hakiri he mũndũ ũgwĩtwo kwarĩria ucauri guidance mokaga gũkũhe mũndũ. He ona ũndũ ũngĩ mũndũ ndonire mũtumia wĩho ena njuĩrĩ cia brown ũguo ĩ, nĩ acokanagĩrĩria mĩciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũrora maũndũ maya cira ũyũ ndũrĩ na ũritũ na ũrĩa ũkwandĩkĩtwo maũndũ maya nĩ ma kĩmũciĩ, tiho ndagĩtĩirwo mũndũ agĩtũiguithania. No mĩeri ĩno ĩrĩ njikĩte ta probation ya kuchunguzwa mienendo which already nĩ maintainĩte. No no niĩ no njuge nĩ maintainĩte mwena wakwa, nake ũrĩa ũyũ ndi maintainĩte tondũ nake ena bado ndaraigua tarĩ ara win. You get it? So niĩ mwena wakwa nĩ maintainĩte kũrĩa gũkuhĩrĩria wĩra ũyũ mĩeri ĩno ĩrĩ na ndirakuhĩrĩria. In fact wĩra ũcio ona ngĩthiĩ na mbere naguo ĩ, ndirĩ na thĩna nĩ nyina tondũ nĩ ciana ciakwa irathũkũmĩrwo, no ahe thayũ. Nĩguo karũgano karwĩmbo kainagwo kaba kenyũkia ngima mũciĩ wĩna thayũ. Niĩ ndĩrenda thayũ ũcio. Indo nĩ ciũraga, mwana nĩ aciaragwo na agakua. Niĩ ndĩrenda kĩ? Thayũ na understanding. No ndũkanjohe nĩgetha ũndunye kĩrĩa ndĩnakĩo. No. Ngũrie kĩũria, hihi mbere-inĩ hihi no korwo hihi nĩ wagĩkundaga kanyamũ? Arĩa manjũĩ na ũndũ ũcio ona mũthigari nĩ oririe ĩ, niĩ njugaga na kaba ingĩnyuaga. Nĩkĩ? Tondũ ndathiĩ harĩa ndorairie atĩrĩrĩ, unakunywanga bangi? Hapana. Unavuta sigara? Hapana. Na pombe? Hapana. Ano recording statement nĩgetha rĩrĩ ndũgakorwo wekire maũndũ ma wĩkĩ wĩ mũrĩu. Niĩ sikunywi pombe, niĩ ndinyuaga. Mi nataka kukaa sober. Matua mothe njĩkaga njĩkaga ndĩ sober. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ magũkorwo makĩrorera rĩ, no ambe ndaigua ũkĩmwĩta mũbishofu. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ mũbishofu ũcio? Niĩ bishofu ũcio ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mũbishofu, maũndũ tondũ nĩ ũthiaga gwa kameme na redio nyingĩ mũno na nĩ ũhekete gĩtĩo ĩ, ĩkĩ ciugo iria waragia TV nĩ citwarane nginya gwaku nyũmba. Tondũ niĩ ngĩkwĩra mathĩna marĩa mothe ndĩnamo ĩ, nĩ wandiganĩirie. Tondũ niĩ ndakwĩraga nĩgetha ũhe guidance na ũrehe thayũ ũrĩa ũhunjagia. No we handũ ũrehe thayũ warehire mũganũko. Nĩguo nĩguo ingĩkwĩra. Kĩrĩa at least kĩrĩa ũrĩa rangi ũrĩa mũrutaga na kũrĩa nja wa raia ĩ, nĩ bado kĩũndũ gĩkĩ ĩ nĩ gĩkinyage nginya kwanyu nyũmba. Ĩni. Ĩ mũtumia ũcio warĩ waku nake ũkũmwĩra atĩa? Niĩ mũtumia ũcio ĩ, ũrĩa ingĩmwĩra ĩ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, marĩa gũitĩka matirĩ moi. Ciana ona wageria kũhunjia rũmena thĩinĩ wa ciana ĩ, no cigetha ithĩna cianeneha. Na tondũ wahota bado kũhika kũngĩ na ndigũkũgiria ĩ, we wĩtĩkĩrĩke kũrĩa ciana iregwo ĩ, ũngĩkorwo na ciana citiretĩkĩrĩka kũrĩa wathiĩ ĩ, ũganjokeria ciana, merage nĩ marĩ baba wao, na niĩ ndirĩ na thĩna nao. Wa kerĩ, niĩ Ngai nĩ andathimĩte, na bado ona mũndũ nĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ gwa gũkoma ndũngĩkoma nja. Ũngĩkaigua maũndũ marĩa ndĩragweta kana wone wĩtĩkanĩrie na kĩũndũ kĩrĩa ũragerera nĩ wakĩona red handed ĩ, wone nĩ ũkwenda gũcoka kũrĩa kwarĩ gwaku ĩ, ndikuga na ũritũ, ndũngĩaga gwa gũkoma, coka. Nĩ wanyita? Nĩ ũndũ wa ciana, tondũ nĩ ũkĩũĩ wega tũtirĩ mũciĩ ũmwe. No ũcoke mũciĩ ũmwe wakwa na ũikarage kũu, niĩ ndirĩ na thĩna nawe. No maica mathiĩ na mbere, tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ, kaba ngũiguaga wĩna hau wĩ muoyo, gũkĩra wĩiguage niĩ ndakuire na wamenya gĩkuũ gĩakwa kĩmanie na maũndũ ma gũbangwo nĩ mũndũ. No, niĩ no njuge ũhe thayũ, thayũ thayũ thayũ. Ndĩrenda thayũ. Na maica makwa ndikariganĩrwo mwaka wa 25. 2025 ndagerera, niĩ ndĩ mũndũ focus. Lakini mwaka umenitesa wewe, unajua. Ĩ aciari arĩa maingagĩra iko cia ciana ciao ũngĩmera atĩa? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, kana wĩ minister, kana wĩ president, mwana waku angĩgathiĩ endane na mũndũ na kũu, kana ena kũgũrũ kũmwe, kana ndarĩ ritho rĩmwe ũguo, he itua rĩa mwana waku gĩtĩo. Wanyita? Tondũ rĩrĩ, maybe we nĩwona mwana waku nĩ akũreheire mũthuri, we nawe kũringana na kĩrathi gĩaku ũreciria nĩ ekũhikio nĩ mwana wa minister kana wa mũbishop mwenzako, we nĩwe bishop, mwana waku ti bishop. Koguo ĩ, heshimu itua rĩao rĩa mwana waku. Ningĩ okorwo bado mwana ũyũ waku kũringana na ũrĩa mũwaine, okorwo nĩ tondũ nĩwe mũrerete mĩaka ĩyo moka kuoyana, okorwo nĩwe mwana wake nĩ agũrũkaga ĩ, okorwo mwana wake nĩ violence ĩ, niĩ ndĩna ĩ tondũ rĩrĩ, he andũ tũriganagĩrwo andũ aitũ. Mĩaka ĩrĩa mũthuri ahikia mũirĩtu ĩ, na ĩrĩa maikarĩte na nyina ĩ, ĩcokaga gũkorwo ĩrĩa nyina maikarĩte na mwana nĩyo mĩingĩ, onokorwo ningĩ harĩa mũgũka kũmenyana na gũtwarana ũguo yahota gũgakĩingĩha gũkĩra ĩrĩa aikarĩte kwao ĩ, nyina he kaũndũ akoragwo oĩ, reaction ya mwana wake angĩgũrũka angĩrakara, ũrĩa angĩ behave, ũrĩa angĩka na ũrĩa atangĩka. Koguo hau noho thiri ĩno nĩ inyuĩ mwatũiyagĩra mwatwĩra atĩrĩrĩ, na mwana ũcio wakwa ũngĩona nĩ ahiũkĩra tũmũthengere. Ĩni nĩgetha ngakorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩguo mũini wa rwĩmbo ugaga kĩũra rũga, nĩgetha ngamenya atĩrĩrĩ, ngũhoria, ngũcokia temperature ĩno atĩa. Ĩni. Ĩ aciari, ĩ ciana iria nacio citerebagwo nĩ aciari igũrũ rĩgiĩ ndeto ici cia kĩhiko nacio ũgũciĩra atĩa? Niĩ ingĩciĩra citikahike, cikare na nyina wao. Ũgũtheka tondũ rĩrĩ, ũngĩkorwo woka maica-inĩ makwa, no hakiri ciaku na meciria, no mwĩrĩ ũkoragwo gwakwa ĩ, ũrĩhũthagĩra idea cia nyũkwa ĩ, ndũgĩtige kũhika. Niĩ ngĩrĩ mwana wa mami witũ ona niĩ, itakĩrĩ wa rwĩgĩ. Ĩni ndũikare maku, ndũtigane na makwa. Na hihi nĩ mũkoretwo mwarĩtie nao gatagatĩ-inĩ gaka maũndũ maya ma cira marathiĩ na mbere? Ĩni, no me mũgĩkũyũ no mũhaka ũgethe athuri. Tiga ũguo ona ndĩ mũkone gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ ngetha mũndũ ũĩ ũgĩkũyũ. Na mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũĩ, tũtikũmũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ, no nĩ mũndũ wĩho, nĩ okaga YouTube channel-inĩ akaiga etagwo Apostle, nĩ mũkĩmũĩ, ndĩ mũ Apostle, nĩ hunjagia na nĩ njĩkaga magongona ma, na ndĩ mũgongoni, na nĩ njĩkaga maũndũ nĩ mũkĩmũĩ inyuĩ, mwĩroragĩra bypass ũguo, nĩ mũkĩmũĩ. Ũcio ona message ĩ haha, no korwo ndahenania we nĩ wĩyũĩ, namba yaku yambĩtie na 0718, we nĩ wĩyũĩ, tondũ ona message ĩ haha, wanjĩrire ũrenda 5,000 cia gwĩkĩra ngari maguta, ngĩkwĩra kũrĩa tũrathiĩ, ũkĩnjĩra nyambe ndũme 3,000, 2,000 nĩ ngũneana baadaye, ndakwĩra nĩkũ tũrathiĩ ĩ, ndweyumĩririe na ndwokire, wĩ mũtunyani ona wĩna kara. Wamũgwetera rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa mũrakora. Ĩni. Na rĩu mwarĩ mũkore mũbicobu nake. Nĩwona? Na tondũ twagĩthiaga nake ĩ, na ndamwĩta nĩ ũndũ wa rĩrĩ, in fact niĩ ona ndiamenyaga nĩ brother to someone, tondũ nake no brother ya mũhunjia ũngĩ mũĩ, no ũhunjagia TV-inĩ. So mũndũ ũyũ ĩ, no mũhaka ingĩekire atĩa, niĩ ndamuonete YouTube channel-inĩ ya mũndũ ũngĩ ũrutaga maũndũ maya manyu, koguo niĩ ngĩmuona ĩ, na kĩũndũ kĩrĩa aragia hĩndĩ ĩyo ĩ, ngĩona kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrahanana na maũndũ marĩa ndĩrage, na tondũ arĩa nao nĩ a kanitha ĩ, na maũndũ marĩa twathiĩ nĩ ma ũndũire ĩ, tondũ niĩ ndatuĩte tũitũrage ũthoni ũcio, na tondũ makinya ma kũraga nĩwe ũramamenya ĩ, na at that particular wiki ĩyo nĩyo ndonire agĩka atĩ, nĩ ndamũ requestĩte athiĩ tũthiĩ nake ta mũndũ ũmwe witũ, tũthiĩ tũkarĩrie kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ. No ona kumbe nake onake no mũtunyani wa mitandao. Niĩ ona andũ arĩa marahũra mũtumia wĩho wĩtagwo Wanjiru wa Oakland ĩ, mũtumia ũcio nĩ okĩte kũhingũra andũ maitho. Na wĩ Wanjiru wĩ kũrĩa ũrĩ ũigue, nĩ ũkĩte kũhingũra andũ maitho. Tondũ niĩ ona hĩndĩ ndanyitirwo ngĩtwarwo nginya cero, nderirwo ũke ũndute, tamba ũtherie hau ũguo kana nĩ ũnjũĩ, no nderirwo ũke ũndute. Tondũ niĩ ndameraga maũndũ marĩa mũreka ĩ, no marĩa Wanjiru wa Oakland araria. Ngiuga Wanjiru ĩ, Wanjiru nĩ arahingũra andũ maitho. Niĩ ndatindĩkĩrĩirio ngĩra Wanjiru, na we Wanjiru nĩwe ndirĩ ndaria nawe, ndũnjũĩ, ona ndũĩ ndĩ wakũ, no nderirwo njaragie nawe na ũke ũndute. Ĩ mũbicobu, mũbicobu anjĩrire thiĩ ndutwo nĩ Wanjiru wa Oakland. Ĩni. Ũngĩrwo describe mother-in-law waku, ũngĩmũ describe na ciugo, ũngĩmũ describe we mũndũ ũhana atĩa? Mũndũ ũcio ĩ, na ndiũĩ kana nĩ kuga ũru ĩ, mũndũ ũcio nĩ mwega mũno maitho-inĩ ma mwĩroreri. One, nĩ gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra mbere ya kamera na harĩa arĩ, mũciĩtaga PR. No na gũkũ thutha wa hema ĩ, ruga ĩrĩa mũrakĩrĩa thikũ ici ĩ, nĩguo ngĩmenya mwena ũyũ ũngĩ nũ. Tondũ ciugo iria aragia citũtwaranaga na ũrĩa ekaga, na nĩ wĩyũĩ. Ndĩramenya kwĩna andũ magũtũhũra mahiga mũno. Mauge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũhũthĩre marĩtwa ta mũbicobu, sijui mũhunjia fulani, mũgongoni fulani, nĩkĩ gĩatũma wage kũgweta marĩtwa kũringana nawe? Wa mbere tũtirĩ haha kũthũkanĩria rĩtwa, no bado onawe werorera no wamenya ndaria ũndũ. No we ũngĩkĩenda kũmenya nũ ĩ, ciuko, tondũ ingĩkiuga nĩ ndagũtũmĩire mbeca ũke tũthiĩ cerehe fulani ĩ, na ndweyumĩririe ĩ, njaguo kuonania message ya mbeca iria ndagũtũmĩ, na niko nayo hapa. Nĩwanyita? Na ndwokire thutha wa kũmenya tũrathiĩ kwao. Na kĩrĩa ngĩekire kĩega nĩ mbeca ũngĩacokirie, uge atĩrĩrĩ, ndagĩa na tũmĩbango tũngĩ ĩ, ndikũhota gwĩka atĩa, gũka. But ndwaheire ona excuse, twatindirwo tũng'ethetie. Ĩni. Nĩ ndaigua wauga atĩ nĩ ta maendaga, nĩ ta marenda ũthiĩ thĩiniĩ, magũtunye indo ciaku. Hihi he kĩndũ he kĩndũ o gĩothe ũtunyĩtwo? Thaa ici tũraria nawe ithe rĩu twekaga biacara na mũtumia wakwa. Ndikuga thĩinĩ wa biacara ĩyo mũtumia ndarĩ kĩndũ gĩake. Ingiuga ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ ngũhĩtia, tondũ mũtumia mekaga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo mũikarĩte nake ĩnana ĩ, mũtumia ndagĩthire agakĩrĩa kama, nĩ agĩkombire ngumbato ici ciao, mbeca ici bado ndagĩcokirie harĩa. Ingiuga ndarĩ kĩndũ gĩake no ngorwo ngĩhĩtia. No nĩ amenye atĩrĩrĩ, source na foundation ya indo irĩkũ icio. Mũndũ ũngĩ wahĩtirie na akĩhe mwarĩ hinya ĩ, nĩ mũbicobu. Tondũ mũbicobu oigire atĩrĩrĩ, na he mbeca ndĩrahete mũkaguo ngiri magana maigana matatũ. He! Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, atĩ ũkĩmũhe ngiri magana matatũ? Alright, na tondũ ndiarĩ ho ndingĩaregire. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, na tondũ we haha ĩ, mbeca icio ũrauga nĩ wamũheire ĩ, na nĩ agĩtwĩre kũrĩa atwarire, tondũ tũngĩgĩthiĩ twĩke mathabu ma wĩra-inĩ ũcio ĩ, niĩ ndikuona mbeca ng'eni ĩingĩrĩtio ha. Nĩwanyita? Nĩ ma no akorwo nĩ amũhete na hau keheri-inĩ, no na akĩmũheo ĩ, mbeca watwarire kũ? Niĩ ndiũĩ. So ona ũkona atĩrĩrĩ, nĩkĩo ona rĩmwe tũkĩmwetha twĩitũrũre na gũkũ, tondũ we nĩ ahingire matũ, ndarenda gũthikĩrĩria. Ĩni. Ciugo ciaku cia mũthia kwĩ mwĩroreri tũkĩhinga na namba ya thimũ. Ciugo ciakwa kwĩ mwĩroreri nĩ rĩrĩ, mũikare mũkĩhoyagĩra. Na mwathiĩ mwamenyana na mũirĩtu we ũrĩa ũtahikanĩtie ĩ, amba ũmenye ndĩra ciao nĩ irĩkũ. Tondũ bado kũrĩ ana ega gũkũ nja, no nĩ kũrĩ angĩ oru marathũkĩria we mwega. Ningĩ we mũciari ũngĩkorwo wĩ mũru ĩ, na he ũrĩa ũikaraga na maica maku ĩ, tiga kũrehe turukarasi ciaku kwĩ mũndũ wahikirie mwarĩ. Niĩ ndahikirie mwarĩ guo tiwe ndahikirie. Koguo tiga kũndehera bitterness ona wĩ matha-inĩ rũĩ. Ĩke niĩ ikarage na kũu wĩ ta mũciari wakwa, no woka maica-inĩ makwa ĩ, wambĩrĩrie kũngũma ĩ, hapana, hau hatingĩthiĩ wega. Ũguo nĩguo ingiuga. Ĩ namba cia thimũ mũndũ akĩenda gũkũnyita? Niĩ namba ciakwa cia thimũ ĩ, nĩ 0791 52 000 1. Mwĩroreri wakwa ciugo cia mũico no nyende gũgũtigana gũkwĩra atĩrĩrĩ, matukũ maya nĩ maraigua ta marĩ ma marigĩrĩrio. Ũngĩhota wĩthomere kĩrĩkanĩro, tondũ matukũ marĩa makinyĩte nĩ ũrarigwo ũkwĩhoka ũ na nũ ũkwĩhoka ũ na nũ ũtekwĩhoka. Niĩ no ngwĩre mũndũ ethomere kĩrĩkanĩro, tondũ thikũ ici kwĩna andũ marahũthĩra Bibilia ĩno na kara ĩno, we wamuona ũkona nĩ wona ndungata mathĩna maku nĩ mathirĩra hau, no hau nĩho ũgũthiĩ gũthĩnĩra na gũthĩnjĩrwo. Wĩthomere kĩrĩkanĩro mũrata wakwa, mũrata wa mwathani. Niĩ harĩa hakinyĩte, niĩ ona ingĩteng'erio nĩ kĩndũ, no ndege kwĩhoka kũingĩra kanitha. Ndeng'ere ũguo, ndona ĩno nĩ kanitha, niĩ ndege kũingĩra kuo, tondũ trusting ĩrĩa nĩ ĩcokete thĩ. Ũguo noguo ingĩmũtiga na mũrathimwo.